He goes your way.
am making everything new. Then he said, write this down, for these words are trustworthy and true. Tuombe. Jehova mwega na mutugi, rucinirwo umuthi tugucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku Ngai, ni tondu wa tha ciaku nyingi iria tukinyitheirie Mwathani. Tukauga ni thengio Ngai ni tondu wa gututongoria kuona Jehova Ngai ni twakinyia tariki 30 Jehova Ngai ya mwaka uyu mweru Mwathani ni kiama giaku turingiire. Twina ngatho nyingi mbere-ini yaku Mwathani. Muthenya umuthi twiga moko-ini maku Ngai, ungetutongoria Jehova Ngai thiini wa ibada ino. Tuhoya that your presence Jehova ikorwo ri hamwe na ithuĩ Mwathani, ututungatire Jehova Ngai na njira ya magegania. Reke tuike Sunday ya tofauti na iria ingĩ ciothe Mwathani, aria na ngoro citu Mwathani, ni tondu wega na wi mwihokeku Ngai. Aria othe Jehova Ngai mekuina, aria othe Mwathani Jehova Ngai mekwaria, aria othe Mwathani Ngai maweka maundu matiganite Mwathani, reke tuike baba kuringana na mubango waku Ngai. Ona kiugo tukuigua thiini wa nyumba ino Mwathani, reke gituike ya kuguna ngoro citu Mwathani, ona miturire itu Mwathani. Ni thengio Ngai ni twakugoca, ni twagutia Ngai. Amukira ngumo na ugoci, ona tugithi gukwambararia Mwathani na nyimbo Ngai, reke rituike igongona ritikiriku mbere-ini ya kigongona giaku githeru. Na thiini wa ritwa riaku Ngai na ria Mũrũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Aria maikarite thi turugame tugoce Ngai. Na menye ni kiama Ngai akuringiire muthenya wa umuthi, so you have a reason to thank God. Praise in worship. Praise God. Tuurira Jesu roho rwega na tumuinire.
ino mwaka ugaru. Oh, na iwe sangwe, na iwe sangwe. Na iwe sangwe, na iwe sangwe. Na iwe kwa fula, na iwe sangwe. Na iwe sangwe, na iwe sangwe. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai munene, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Tata, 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 tata. tata, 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 tata. daddy, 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 daddy. daddy, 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 daddy. ndakwatie ngai museo, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Ndakwatie ngai wakwa, ndakwatie tata. Kodoko unekwega, kodoko unekwega muno. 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 Nego kena, nego kena. Nakugosa ida lelele mune maele matana. Nego kena, nego kena. Nakugosa ida lelele mune maele matana. Nego kena, nego kena. Nakugosa ida lelele mune maele matana. Nego kena, nego kena. Nakugosa ida lelele mune maele matana. O Jehovah, we gai monene, Jesu, Wegai monene,
tugikwamba rina tukiuga gutire ngai ungitawe Jehova Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thengio gatũrũme nĩ mahinda na mathaa ma rũcinĩ Jehova Ngai nĩ thengio nĩ gũtũtua matigari ma andũ aku gatũrũme ka ũthingu tikwagĩrĩra tũkwagĩrĩire mũno mwathani ona kana gũthinga mũno Jehova no nĩ tha na kwenda gwaku gatũrũme ka ũthingu tũroka kuga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ gũkorwo nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yatuĩka wa gũthira gatũrũme ka ũthingu na rĩu watuĩka wa gũtũkinyithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgũcokerie ngatho mwathani nĩ thengio mwathani nĩ thabarĩ tũthiĩte na tũgacoka Jehova Ngai ui Jehova nĩ aingĩ marathire na matinacoka mwathani no ithuĩ nĩ ũratũtharire gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo nĩ ciaku Jehova Ngai ririkana mũthuri waingĩrire gĩikaro gĩkĩ mwathani mũtumia mwanake ona mũirĩtu ona mwana gatũrũme ka ũthingu ũmwĩke wega na ũmũrathime Jehova Ngai receive all the glory receive all the adoration above Father tũranyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana Jehova Ngai nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩtahe mwathani receive all the glory receive the adoration Jehovah in the mighty name of Jesus Christ Nĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia tu getana igũrũ titũgũtũragia tu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia tu getana igũrũ titũgũtũragia tu gathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wathorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria nĩtwagĩrwo nĩwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wagorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria nĩtwagĩrwo nĩwe Mesia mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai mĩrimũ yothe wanahonia nĩnyonetie titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ngamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũtũragia ndu getana igũrũ titũgũtũragia ndu gathaitha Ngai nĩ wega mwathani Ngai wa muoyo Ngai wa gatũrũme nĩ tondũ nĩ watuonirie njĩra ya kũhoya mwathani
na mo mahinda maria mwathani watwonirie njira ya kuhoya Jehova Ngai witu ni twakenire nikio twiha tugigucokeria ngatho na tukiuga no wagereire baba ni thengio ni ihinda ringi watuhe mwathani nigetha tucokanire nyumba ino itanitio nawe mwathani nigetha tuthathaie ritwa riaku amukira ngumo na ugoci mwathani na makiria ma muno mahoya maria Ngai ndungata ciaku cia kwira itikira kumekira hinya itikira kumaiguira tha itikira kumahingiria Ngai ni tondu wi Ngai mwega na mutugi baba na riu tukinyitanira guthii na mbere na kuthathaia ritwa riaku itikira baba amatuini guthii na mbere na guko wi hamwe na ithuĩ ni gukenete tukenete mwathani rucini rwega baba ni gutungatirwo niwe mwathani ni gutirĩrwo gĩthithi niwe mwathani ni gwĩkwo maũndũ mega na mautugi mwathani niwe Jehova itikira kwamũkĩra ngumo na ugoci mwathani ndiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku mwathani rũcinĩ rwega awa no tũthathairie rĩtwa rĩaku na twoe gĩkombe kĩa ũhonokio na igũrũ tuge nĩ wagĩrĩire kũna mwathani tuge nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani njĩra-inĩ citũ ciothe baba nĩ wagĩrĩire Ngai ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ugoci nĩ tũkenete mwathani na tũkaigua gũgũcokeria ngatho baba na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ gũtũtungatĩra kiumia kĩgima mwathani kuma rĩrĩa twarĩ haha baba nĩ tũkenete Jehova nĩ kũraithio niwe mwathani ona nĩ tondũ Ngai witũ no tũretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra tũhaha tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũgĩgũthathaia Jehova tukiuga nĩ wagĩrĩire Ngai wa gatũrũme tukiuga mũrori wa Isiraeli we ũtahĩtagwo nĩ toro baba nĩ wagĩrĩire Ngai o we kĩambĩrĩria baba wa matu-inĩ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe o we warĩ kuo kĩambĩrĩria Jehova na nĩwe ũtũũraga mwathani o we Ngai witũ tũtũũraga nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai o we Ngai tũtũũragio nĩ wega waku mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ugoci rũcinĩ rwega Ngai nĩ kũmenya tũmenyete mwathani Jehova Ngai witũ we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ we nĩwe rĩũrĩro ritũ na nĩwe hinya witũ mũthamaki tũtarĩ nawe Jehova tũtirĩ ũndũ tũngĩhota baba nĩ ũndũ ũcio tũgakĩoya ũndũ ũcio na njĩra ya magegania baba gũgũcokeria ngatho gũthathaia rĩtwa rĩaku mwathani na kuga nĩ wagĩrĩire ĩtĩkĩra mwathani kwamũkĩra ngumo na ugoci iria ciumĩte ngoro-inĩ citũ baba nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte manene thamaki mwega na mũigua tha rũcinĩ rwega twĩrora baba nĩ tũgegaga twamenya watũmbire na mũhianĩre waku mwathani nĩ tũgegaga twarora njĩra cia ũthingu iria twaranĩte na ithuĩ Ngai nĩ tũgegaga mũthamaki tuona marĩa twĩkĩire na kũrĩa tũrutĩte baba nĩ tũgegaga ona twĩciria mwathani ũrora twĩciria meciria ma thayũ tũgakena na tũkagega Jehova nĩ kũmenya wĩ Ngai mũtũũra muoyo o we Ngai witũ ũtahotagwo baba na nĩ ũndũ ũcio tũkagĩa na hinya na tũkamenya tũtikũhotwo nĩ tondũ tũrũmĩrĩire mũrũthi wa Juda mwathani o ũrĩa Ngai witũ ũraramaga mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ ĩgakira mwathani o we wathamagia kanua na ũgatuĩka wa gũtũrathima nacio Ngai iria ingĩ ciothe igatuĩka cia kũgwa nĩ tondũ tũrĩ aku kĩũmbe ona nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega rĩrogocwo na rĩrokumio baba nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ wa kũmenya atĩ we nĩwe warĩ Ngai kĩambĩrĩria na nĩwe ũtũũraga mwathani we nĩwe wombire thĩ na igũrũ na nĩwe mwene hinya wothe nĩkĩo nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca Ngai na twauga nĩ wagĩrĩire gĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ugoci mwathani nĩ tũngĩnyiha mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki mwathani twamenya baba ona tũtoranĩirie Ngai na ũgatũhũranĩra mbara ona tũrũĩrĩire Ngai na ũgatuĩka maũndũ ma ũtugi ngoro citũ na ituĩkĩte cia gũtebeba meciria maitũ na matebebete magatuĩka maku mawega-inĩ waku na nĩkĩo mũthamaki mwega rũcinĩ nĩ wega nĩ twakũhoya o woheri ũrĩa umanaga na kũrĩ we tũkũhĩtĩirie mehia ma rũtũrĩko mwathani ona tũgakũhĩtĩria mehia takũmenya mwathani no nĩ twanyiha Ngai witũ na nĩkĩo tuongana haha baba tũkũhoe mũhera ĩtĩkĩra mũthamaki mwega na mũigua tha gũtũiguĩra tha na gũtũhera nĩ tumĩte njĩra wega waku na njĩra itiganĩte mũthamaki mwega na nĩ twagĩte gũkwĩhoka kũna mwathani nĩ tũtuĩkĩte Ngai kũgĩa njĩra ingĩ cia kwĩhoka mwathani tũtuĩkĩte nyitĩra maũndũ mangĩ na magatũruta wega-inĩ waku indo citũ na andũ aitũ mwathani na andũ angĩ mwathani ona tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega waku tũkamehoka no nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwega wĩtĩkĩra gũtũtheria wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene baba ũtwendete na wendo wa magegania ona ciothe ciaku Ngai witũ iria tũramenya wega na itũũraga irĩ njigũ igũrũ rĩa mĩtũũrĩre witũ ĩtĩkĩra gũtwohera na gũtũtheria
we niwe Ngai kĩhumo, we niwe Ngai ũrĩa ũtũũraga na nĩwe ũgatũra baba. Ona nowe mwene ithuĩ Jehova Ngai wa kĩgongona. Ĩtĩkĩra gũtuohera baba na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũtheretio nĩwe Mwathani na nĩgetha wonekania thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria maitũ. Na nĩgetha ũkena njĩra nene baba na nĩgetha ũkĩo tũrathime. Na nĩ ũndũ ũcio baba nĩtũgweterera kuma kũrĩ tondũ nĩtwetĩkia nĩ watuohera. Wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi baba. Nĩgũkena tũkenete Mwathani o rĩngĩ nĩkũmenya ũhoro wa ũtugi waku. Twamenya gũkoma na kwarahũka Mwathani gĩkoragwo gĩ kĩama gĩaku. Ona twamenya Mwathani ũmũthĩ nĩ mweri 30 Januari. Ũtũtungatĩire ndukũ 30 thĩinĩ wa mwaka wa 2022. Na gũtirĩ ũrĩa tũngĩrũgamia tuge nĩ ũhotani witũ kana kwĩrũĩrĩra. Twamenya Jehova nĩ tha ciaku Mwathani. Tũgakena na tũgakũgoca. Thengiũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ twarũgire mwaka nao. Na Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ matiriho. Tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku Mwathani. Nĩ kũnyiha tũkũnyiha Mwathani na tũigue kũhera mehia maitũ na twambararie rĩtwa rĩaku. Na tũgũthathaiye mũno makĩria baba nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mwagĩrĩru baba igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩgũkena tũkenete Jehova nĩ tondũ wa ũtungatu waku. Nĩkũmenya Jehova Ngai witũ harĩa tũrarĩ tiho tũrĩ Mwathani. Nĩkũmenya Ngai witũ na ngoro-inĩ citũ na meciria maitũ no tũtungatĩire na njĩra nene. Ĩrĩa Mwathani ũtũtũmagĩra ndungata ciaku every Sunday nĩgetha moke marĩithie ngoro citũ. Nginya haha tũkinyĩte Mwathani twĩ na ũira atĩ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũtungatĩra na njĩra nene. Na tũkũhoya baba wĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra na kũhe ndungata ciaku ciugo nyingĩ cia gũtũmagĩrĩria na gũtũheaga hinya rũgendo-inĩ rũrũ rwaku Mwathani. Nĩgetha tũkagĩaga na hinya baba na nĩgetha tũgathiaga na mbere na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro rĩa kũrĩa twĩriragĩria. Nĩ tondũ wĩ mwega Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Wĩ mũnene na wĩ mũthingu Jehova igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũgũkũgoca marĩa tũrathimĩte namo baba. Nĩ tũhete ciana, nĩ tũhete mawĩra, nĩ tũhete mĩgũnda na manyũmba na maũndũ manene. Na macio mothe Mwathani tũkamenya na ũndũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ũgoci. Tũgakĩhoya baba wĩtĩkĩra gũtũirigĩra na rũirigo rwaku. Irio twĩhereire we Mwathani. Wĩtĩkĩra gũcithiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo. Na nĩgetha itigatuĩke cia gũtuĩka kĩgio harĩ ithuĩ. Na ituĩke cia kĩrathimo Jehova nĩ tondũ tũhete o ũguo tũhũ. Thengiũ Ngai nĩ maũndũ maingĩ tũrathimĩte namo baba. Nĩma Mwathani tũtirĩ ũrĩa tũngiuga tiga tũgũcokeirie ngatho. Na tũkwĩhoke mũno makĩria baba nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria merirĩria na matanya ma ngoro citũ. Gĩthiĩ na mbere baba na gũtũtungatĩra. Wĩ mwega Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba. Wĩ mwagĩrĩru Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ciana ũtũhete. Iria makĩria ma mũno baba matu-inĩ ci nyũmba-inĩ yaku. Na makĩria ma mũno iria ci kanitha ũyũ baba. Ĩtĩkĩra gũcirathima na njĩra nene. Rathima yuthi aitũ Mwathani, rathima teens aitũ. Ona Sunday school Mwathani. Rathima ciana citũ Ngai itũ iria itarĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ baba. Iria ci mawĩra-inĩ na ingĩ macukuru-inĩ. Ciana ciothe Mwathani ciĩtanĩtio na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũcirathima. Na makĩria ma mũno baba tondũ ibuku rĩaku rĩrauga ũthamaki wa matu-inĩ nĩ witũ na ciana citũ. Tũrathimĩre ciana citũ. Ona iria itabebete Mwathani ikauma wega-inĩ waku. Ithuĩ no ithuĩ aciari arĩa tũngĩmetie na kũrĩ we. Na nĩkĩo nĩ twanyitanĩra gwĩtia ciana citũ na kũrĩ we Mwathani. Ona iria ituĩkĩte cia kũhobanĩrio nĩ ũrĩa mũũru igatuĩka cia kũwezwo nĩ drugs Mwathani. Nĩ twametie kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aciari ao Mwathani. Watuheire ciana icio Ngai witũ no ũkĩmenyaga ti mũrigo kũrĩ ithuĩ. No tũkamenya wega Mwathani ũkoragwo wetereire tũmetanĩre. Ĩtĩkĩra kũririkana. Arĩa othe Mwathani matuĩkĩte makuma njĩra-inĩ yaku ciaku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmacokia na njĩra ya magegania. Ĩtĩkĩra kũmarathima baba na kũmaririkania. No ũndũ ũmwe tũĩ Ngai na tũratestify rũcinĩ rwega. Atĩ ũthamaki ũcio watwĩrĩire na ciana citũ. Ona inyuĩ drugs kana ciume wega-inĩ waku. Mwathani twĩna kĩrĩgano no ũrĩ macokie na ũgatũhe muoyo. Nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Gĩtĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rwega. Ona arĩa me mawĩra-inĩ na angĩ akũrũ Mwathani. Othe baba tũmairigĩre na rũirigo rwaku Mwathani. Nĩgetha wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na kũmonekanĩra. Arĩa othe Mwathani marabatara mawĩra ũkocemanie nao Mwathani. Arĩa othe manyihanyihĩirwo nĩ wega waku Ngai. Arĩa maracemania kana me maũndũ-inĩ maritũ Mwathani. Othe nĩ aku Mwathani ĩtĩkĩra kũmeka wega. Mũthamaki mwega na wa matungatĩra na wa mahotanĩra. Na wa makĩria mwana ũcio ũngĩ Ngai.
ngumo na ugoci no ciaku wi mwega baba na wi mwagireru na ithuĩ ciari Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ kwĩiga moko-inĩ maku ĩtĩkĩra baba gũteithia meciria maitũ na ngoro citũ makĩria ma mũno rũrĩmĩ rũrũ mwathani rĩrĩa tũrarĩria ciana citũ tũtuĩkage o a kũmatherera irathimo mwathani na kũmacokia na kũrĩ we nĩme citũ mwathani tigakorwo na imwe cia kũruma ciana citũ no ituĩkaga nĩ cia kũmatherera maũndũ mega na maũtugi Ngai nayo mahingagie ona ihinda rĩrĩ Ngai mwathani maĩ marũrĩte harĩ ciana na aciari mwathani mawĩra-inĩ na maobici-inĩ mwathani nĩ tũĩ maĩ no makũgĩa cama twagũcokerera na twagwĩta na twagũkaĩra baba mwathani nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyitĩte mĩtĩ ĩyo mwathani mũtĩ ũrĩa ũroririe Musa ũramwĩra aikie maĩ-inĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩte mĩtĩ itũ mwathani na nĩme citũ na mahoya nĩ tũĩ no ĩkũruta wĩra baba na ciana citũ mwathani no igũtuĩka cia gũikara wega ona ihinda rĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra kũteithia ciari mwathani na school fees ona ningĩ mawĩra maitũ tuĩke wa kũmatungatĩra nĩgetha baba wa matu-inĩ tuonage school fees teo mwathani ona tuonage mbeca cia kũrĩha ma-lunch na maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro ma aciari ona kũrĩa Ngai witũ kũhana ta kũrĩ kĩrĩma kana irĩma mwathani gatagatĩ ga aciari na ciana gatagatĩ ga aciari na aciari mwathani especially ithuĩ twĩtanĩtio na bamĩrĩ ĩno ya sociani Ngai twagũkaĩra na twakũrerera mwathani we ũharaganagia ithũngũri mwathani na ũkeheria irĩma na mĩkuri mwathani wĩtĩkĩre gũtũnyitithania na kũreka tũciaranĩre maciaro mega nĩ tondũ baba wa matu-inĩ bamĩrĩ nĩ ciaku mwathani na nĩkĩo tũhete Ngai na njĩra ya magegania ĩtĩkĩra mwathani gũtũnyitithania na gũtuĩka maũndũ mega naguo wagi ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ witũ wĩtĩkĩra gũtũtungatĩra na gũtũhe nĩ tondũ wĩ mwega wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ twatiga mawĩra maitũ twoka nyũmba-inĩ yaku mwathani nĩgetha tũkwĩra mabataro maitũ tũhingĩrie marĩa meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ ona marĩa tũtagũkinyĩra gũkwĩra mwathani tũhingĩrie nĩ tondũ ona nĩ tũgwathĩkĩire mwathani twoka nyũmba-inĩ yaku ĩtĩkĩra gũtũigua nĩ tondũ wĩ mwega ndiũĩ tũngiuga atĩa mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wĩhumbĩte ũthingu na tha ndiũĩ tũngiuga atĩa Jehova nĩ njĩra ĩrĩa tũhingagĩria nayo ĩrĩa tũretĩkia mwathani no ũgũtũhingĩria na njĩra ya magegania nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwe baba Ngai wa kĩgongona ithe tuorai na ciana cia Isiraeli mwathani mahinda-inĩ marĩa mararĩ werũ-inĩ mwathani ona tũkona ũhoro wa magegania atĩ maroire mĩtirima ya mwathani marakĩra rũĩ mwathani atĩ Jehova Ngai witũ matirarĩ na indo Ngai witũ cia kwĩdifendi na thũ ciao irahanyũka mwathani na mbarathi na mehumbĩte baba athuri very mighty Ngai witũ na ũratuĩka wa kũmanina ũratiga ciana ciaku mwathani cirĩ tu ona tũthanju baba nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai ĩtĩkĩra mwathani gũtũiguĩra tha na gũtũtoranĩria ĩtĩkĩra baba gũtũtungatĩra nĩ tondũ wĩ mwega gĩtĩkĩra na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgũtũririkana na gũtũthikĩrĩria o mũndũ na matanya make na merirĩria make nĩ tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrathimĩra Ngai witũ na bũrũri witũ mũthamaki mwega ona ihinda rĩrĩ Ngai rĩkinyĩte rĩa gĩthurano ngoro citũ na meciria maitũ mwathani nawe twĩhokete ĩtĩkĩra baba gũtũtungatĩra tũthurĩre mũthamaki mwathani nĩ tondũ nditirona menera ihinda nĩ rĩrĩ rĩkinyaga rĩa gũthura atongoria ĩtĩkĩra gũtũthurĩra baba ora makwĩhokete na arĩa nyihia Ngai arĩa mwathani tondũ Ngai witũ nĩwe wonaga nginya meciria ma ũmũthĩ ũtuonaga meciria ma rĩu nginya ma rũciũ tũthurĩre ndungata ciaku na weka ũguo mwathani ngumo na ũgocira ngũcokerera tũtingĩriganĩrwo mwathani nĩ kanitha ũyũ baba nĩ kũrĩ na mũtungatĩri witũ mwathani na eldasi aitũ mwathani arĩa Ngai witũ itĩrĩirie maguta nĩgetha matuĩke Ngai witũ athuria kanitha ũyũ na nĩgetha twage mabataro tũkamatwaragĩra mwathani Ngai witũ ithuĩ nĩ tũmatwaragĩra mabataro mao nao mwathani ĩtĩkagĩre kũigua mabataro mao ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ angĩkorwo kũrĩ ũinamĩte ngoro yake mwathani na wĩ hatĩka-inĩ ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmatirĩra gĩthithi kĩao nĩ tondũ baba wa matu wĩ mwega na wĩ Ngai mũigua tha ona ithuĩ mwathani Ngai witũ memba cia kanitha ũyũ tũiguire tha baba no tũtirĩre gĩthithi gĩaku nĩ wega mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ harĩa kanitha wa Presbyteria ũkinyĩte ũrũgamĩtwo mwathani kuma kĩhumo mwathani na makĩrĩma mũno obici ĩrĩa nene baba kũrĩa Ngai witũ ndungata ciaku cikaraga thĩ igatũbangĩra maũndũ mega ĩtĩkĩra kũmaririkana na gũthamaka kuo mwathani
rĩrĩa rĩothe mwathani marĩthiaga kwaranĩria Jehova hutagia nĩmĩ ciao mwathani nĩgetha Ngai witũ maũndũ ma ũthingu na nĩgetha magatũkinyĩria kĩrathimo nĩ tondũ mangĩtuĩka kwaga gũikara na ũthingu Baba ona ithuĩ Ngai witũ no tũkorwo rerwo nĩ mũcami ũcio mwathani kĩmarathime no meke wega we wĩhumbĩte ũthingu we ũiyũirwo nĩ tha tungatĩra ngoro citũ mwathani ona ihinda rĩrĩ Ngai twetereire gũthiĩ kũigua kiugo gĩaku mwathani ĩtĩkĩra kũrathima na gũtungatĩra ndungata yaku mwathani ĩrĩa ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũmwĩkĩra ndeto njega Ngai witũ iria igũikara ikĩrurumũkaga ngoro-inĩ citũ ogwata meciria-inĩ maitũ mwathani mũtungatĩre Ngai no mwĩke maũndũ ma magegania na ithuĩ Baba nĩ twakũmithie Shaitani mũũru ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũrehe ithagathago nĩgetha mũtungatĩri mwega mũthamaki mwega tũtuĩke a gũtungatĩrwo na njĩra ya magegania na nĩgetha tũinũke tũhũnĩte kiugo gĩaku na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũtongoragia Ngai witũ rĩu nginya tene na tene nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Baba nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku na nĩ ũndũ ũcio Baba twaiga moko-inĩ maku macio maiyũirwo nĩ tha igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho Ithe witũ wĩ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohera mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matũihagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Titoho gũturagia andũ gathaitha Ngai titoho gũturagia andũ geta na igũrũ mwathani agocwo tarora ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre you are very smart na Ngai nĩ akwendete tuĩka my neighbor mwega mwathani agocwo praise God nĩ njĩra matikũgeithanĩtie mwathani agocwo na mũngĩauma ũguo mũtaranĩirie kuri muthenya wa 30th January nĩ ngwenda twĩke o kaũndũ kanini tu tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ theme ya mwaka wa 2021 and Enoch walked with praise God Enoch walked with so 2021 ĩrarĩ mwaka wa gũtwarana na kĩ na Ngai mũkinyanĩtie kũ na Ngai mwathani agocwo kana wakinyire Agasti ũkĩmũiga thĩ ũkiuga ndĩtware rĩu praise God maandĩko matwaraga arĩa othe maratwarana na Ngai gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya na rĩrĩa rĩothe wathiĩ ũkĩaragĩria Ngai gũtirĩ hĩndĩ mĩhũmũ yaku ĩngĩũra mwathani agocwo nĩ ngwenda ũthiĩ ũkĩyũragia no ndĩratwarana na Ngai kuma hĩndĩ tũgire thimu ĩyo na tũka kũnengererio thimu ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke twendelee gũtwarana na Ngai tondũ arĩa matwaranaga na Ngai gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya gũtirĩ hĩndĩ makahĩngwo rũgendo-inĩ mwathani agocwo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca mwathani na nyĩmbo mweni arabu mweni arĩkia kwaya ĩcoke mwathani agocwo Ninakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titogũturagia ndungathaitha Ngai mwathani agocwo Yesu akumio ndĩ mwega na ndĩ muonoku kwa majina ni Grace Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Hii mwaka wa 22 nataka tuongeze masiku, wimbo inasema hivyo. Ni wangapi wanataka kuongezewa masiku? Yeiga na marenda kuongererwo thiko. Nyothe ni murenda. Haya, rwimbo rurauga ugo mutikoro muno.
mbariki sana. Kwaya.
Kaito appreciate ni othe wega. Na tuhorera Jesu rohe. Aria mena ciana moke tuhoerwo. Elda John Chuguna wakati wa kuombea watoto. Asante sana watoto. Kanisa tusimame ili tuweze kuombea hawa watoto. Toka mbere ya kumwathani Ngai ithe witũ gũcokeria ngatho ona gũkwambararia Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo Ngai ithe witũ gĩa ciana gĩkĩ ũtũhete mwathani. Tũĩ Ngai ithe witũ nĩ tha ciaku mwathani ona ũtugi waku ũtũrathimĩte na kĩheo gĩkĩ mwathani. Na rĩu na ithuĩ mwathani ta kanitha Ngai ithe witũ twamarũgamia wega-inĩ waku. Twaiga mwathani ũtũre ũmagitĩire, twaiga mwathani Ngai ithe witũ ũtũre ũtwaranĩte nao. Mwathani ũmaheage kĩrĩa gĩothe Ngai ithe witũ mangĩbatara thĩinĩ wa ũnyinyi wao. Mwathani na nĩgetha Ngai ithe witũ magĩkũra makũre Ngai ithe witũ me thĩinĩ waku na makwendete Ngai ithe witũ, na nĩgetha makana gũtungata ihinda rĩrĩa magatuĩka andũ agima Ngai ithe witũ. Nĩtũkũririkana Ngai ithe witũ ciana ici, ona tũkaririkana iria ingĩ mwathani citanahota gũkinya thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ. Twaririkana ona arĩa Ngai me thĩinĩ wa church school Ngai ithe witũ, ona arĩa me teens Ngai ithe witũ, ona arĩa me macukuru-inĩ Ngai ithe witũ. Othe mwathani twahoya mwathani umagitagĩre na thakame yaku, umamenyagĩrĩre Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ Ngai ithe witũ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku mwathani. Na rĩu aciari nao mwathani arĩa ũrathimĩte na ciana ici mwathani, twahoya mwathani ũmatuge mwathani, na nĩgetha mahote kũrera ciana ici na kũmahe kĩrĩa gĩothe mangĩbatara Ngai ithe witũ. Mwathani arĩa me mawĩra-inĩ Ngai ithe witũ marathimĩra nĩgetha mahote kũrera ciana ici na njĩra njega Ngai ithe witũ. Na arĩa mwathani matarĩ na wĩra mwathani, aciari a ciana ici mwathani na iria ingĩ ciĩ mĩciĩ mwathani, ona iria ingĩ ciĩ bũrũri-inĩ mwathani, mwathani ũtuĩke wa kũmatuga na kũmamenyerera Ngai ithe witũ. Nĩtũkũhoya mwathani Ngai ithe witũ atĩ kiumia gĩkĩ mwathani ciana ici nĩ ũgũtwarana nacio na nĩ ũgũcimenyerera, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Amen. Karibuni kwa service yetu ya pili Kikuyu. Leo tarehe 30 Januari 2022. Na kama kuna wageni yeyote ambaye anashiriki na sisi kwa mara ya kwanza, tutashukuru tukikujua. Kwa hivyo tuna request usimame tukukaribishe kirasmi. Mgeni yeyote mgeni, bas hakuna, sisi wote ni wenyeji. District zifuatazo zitakuwa na maombi yao: District Fellowship baada ya Kikuyu Service, Greenfields kanisani, Central, Tumaini, Comarox, Bahati, Muthaiga, Savannah. PCMF desk wanatueleza bado wako na right of passage kutoka tarehe 22 March mpaka 1st of April, na registration ni 500 na charges ni shilingi 10,000. Hiyo itafanyika shule inaitwa Fadhili Junior. Tunaelezwa mambo ambayo kambele yetu, the activities.
Activity ya kwanza ambayo iko ya parish ni leo tarehe 30 na itakuwa saa 8. Tutakuwa tukilaunch theme ya huu mwaka na all the congregations zitakuwa hapa. Kwa hivyo Judea na Tasia wanakuja na sisi wote, kwa hivyo tunatarajiwa jioni saa 8 tukue hapa sisi wote. Hiyo event ingine inaitwa convention. Kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 5 tutakuwa tukipatana hapa saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. P.C.E.A Sociani Church Kayole matogoretio ni Reverend Albert Gikonyo ni maragwitira igongona ria thikũ 3 riria riretwo Divine Breakthrough Convention riria rikambĩrĩria Thursday mweri 3, Friday mweri 4, mweri 5 Saturday na ricoke rirĩkĩrĩrie na climax mweri 3 muthenya wa Kiumia. Aria magatungata magongona-inĩ maya ni hamwe na Reverend Njau, Reverend Njige na Samuel Njoroge. Naguo utongoria wa igongona riri umite ibuku-inĩ ria atirĩrĩri bũrũri 6/12 ni kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri wa 2 o nginyagia muthenya wa Kiumia tarĩki 3 mwaka ũyũ wa 2022 ni kũrĩa P.C.E.A Sociani Church Kayole thutha wa Shujaa Mall. We munyite ũgeni ukana mũrata. The other event ambayo iko mbele yetu itakuwa Sunday tarehe 6. Sunday tarehe 6 tutakuwa na Covenant Renewal Service hapa kanisani na itakuwa service moja. Tutaanza saa 3, kwa hivyo watu waje kama wamejitayarisha, na hiyo siku tutaelezwa baadaye, lakini tutatumia special envelopes ambazo zitapatianwa baada ya mahubiri na matoleo, na kila mtu anatarajiwa atabeba envelopes 2. Moja ni ya kuweka sadaka, na hiyo ingine kwa sababu kuna kadi iko hapa ya prayer request for the year 2022, mutaenda na familia muombe, alafu muiweke ndani, you seal it, hiyo itachukuliwa kwa envelope tofauti. Mwangaza District bado wanapatana after this service. Christian Education wapatane after this service. Upendo District wapatane baada ya hii service, na Women's Guild ambao wako duty kule kwa church school wanaitwa Bahati Zone. Kuna tangazo liko hapa la kutoka P.C.E.A Umoja. Wanataka kuprequalify suppliers and service providers. Kwa hivyo kama wewe ni supplier unaweza pata hii ukiona any deacon, any group leader atakupatia hii, kwa sababu na pia pengine utaipata kwa WhatsApp group ya district yako. Kwa hivyo haya matangazo yote iko huko tu kwenye mko. On a sad note ni kueleza kuna members wawili walipoteza wapendwa wao. Veronica Munuhe wa Komarok District alimpoteza babake. Mazishi itakuwa Mangu Gatondo Tuesday, hiyo itakuwa tarehe 1 March. Margaret Wandia Ngare ni wa Upendo District, mazishi itakuwa Ndaragwa na itakuwa Thursday. Kuna mshirika mmoja pia alikuwa amempoteza mzazi na ametuandikia kadi ya kutushukuru, na hiyo ni familia ya Mr. and Mrs. Moiro kutoka Bahati District. Naitwa Moses na nimeokoka. Mwathani ogocwo nĩ thengio mothe nĩ maitũ ihinda rĩrĩ turute Biblia citũ tũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere kuma Thamaki wa 2:6 kwambĩrĩria nginya 7, na rĩa kerĩ Kũguũrĩri 21 kwambĩrĩria 3 nginya 8.
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Athamaki wa Kerĩ kuma 6 nginya 7. Athamaki wa Kerĩ kuma 1 nginya 7. Niĩ ngũmũthomera. Njĩtagwo Esther wa Maina na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Athamaki wa Kerĩ 6 1 nginya 7. Okorwo nĩ tuonete rekei tũthome. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikaire mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, thiĩi. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ndungata ciaku agĩgĩcokia tũcokere hau 3. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ndungata ciaku agĩgĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũcio agĩthiĩ nao. Nao makinya Jorodani magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa-ĩ, riuma rĩa kũgwatanio. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa ho. Nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maĩ thĩinĩ. Narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. 7 nĩyo ya mũico. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kĩrĩoere. Agĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya. Kiugo nĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 twambĩrĩrie 3 tũkinyie 8. Kũguũrĩrio 21 twambĩrĩrie 3 tũkinyie 8. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kezia wa Njiko wa Mbuthia na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rekei tũthome. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao na matuĩke andũ ake, nake Ngai mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akiuga, nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, andĩka, amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Nĩ niĩ Alifa ona Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa muoyo, marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtooranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. No arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari, ona oragani, na ahũri maraya, na arogi, na ahoi mĩhianano, ona arĩa a maheni, othe-rĩ, igai rĩao
igai rĩao nĩ iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Ngai arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocwo. Tũkũrũgama na igũrũ twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩrĩa Ngai atũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũine rwĩmbo gwatiai matawa manyu, tũrĩ na wendo mũnene. Twambararia muthamaki mwega amukira ngumo na ugoci tondu we niwe Ngai. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ cia kũhananio, we niwe Ngai ũrĩa mũnene mũno, ndũringithanagio na kĩndũ ona kĩ. Niwe wombire thĩ na nduombirwo nĩ mũndũ, warĩ kuo mũthamaki mwega. We niwe Alpha na niwe Omega. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũtũgĩria Mwathani, nĩ twagathĩrĩria wega waku na ũtugi waku Jehova, nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya ta wa ũmũthĩ, nĩgetha tũngane kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha tũcemanie nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũgũthikĩrĩrie warĩrie ngoro citũ mĩĩrĩ na meciria Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno, twanyihĩra ũnene waku na kiugo gĩaku Mwathani, ona hinya wa mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twandikĩre atĩ kiugo gĩaku gĩgĩikũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngoro citũ nĩ ũgũciharĩrĩria nĩgetha cikorwo ciĩ mũgũnda ũrĩa mũnoru, ũrĩa kiugo gĩaku kĩgũaga na gĩkagĩa na ũguni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, mũcemanio ũyũ nĩ waku Jehova, mũcemanio ũyũ ti wa mũndũ ona ũrĩkũ Mwathani, na nĩkĩo ithuothe nĩ twagweterera, nĩkĩo ithuothe nĩ twagũte
gũtĩa Ngai tondũ nĩ tũĩ harĩa wacera nĩ ũgarũranagia maũndũ Mwathani. Arĩa othe manacemania nawe nĩ ũmacenjagĩria rũgano Mũthamaki. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ no ũtũcenjerie rũgano, no ũtũninĩre ruo na mĩnyamarĩko, no ũtwĩke wega Ngai, no ũtũhutie rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũĩ nĩ tũgũkwĩonera Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarũgamana na mahinya mothe na mothamaki mothe marĩa marũgamanaga na kiugo, na twandikĩrĩa tũrĩa ũtũũraga muoyo rĩrĩa indo ciothe igathira, kiugo gĩaku no kĩo gĩkarũgama. Twandikĩrĩa tũrĩa ũtũũraga muoyo mĩbango ya ngoma ya toro ya gũtũnyita meciria nĩgetha kiugo gĩaku gĩtikaingĩre, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twandikĩrĩa Mũthamaki mwega atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna flow ĩtangĩtinĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are God and God alone. Ndũigananagio Mũthamaki, ndũigananagio Jehova, ndũigananagio Mwathani. Ũrerire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, twaiga maũthĩ maitũ mothe thĩ, twaiga ngoga citũ ciothe thĩ Mwathani, twagũtambũra we mũnene wa anene. Na nĩ tũĩ Mwathani arĩa manakũnyihĩra nĩ mambararagio nĩwe Mwathani. Twanyihĩra ũthamaki na ũnene waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Jesu rũhĩ ũgĩikara thĩ. Hallelujah. Ndũkĩhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Tangeithĩria ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩ mwega, mũgeithie mwĩre hai, mwĩre sasa. No nyandũ matirĩga kũgeithio ũguo, kwanza andũ anene. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Julius Kĩhato wa Mbogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩ mwanake mũrekere mehia make nĩ Jesu. Koguo niĩ thiaga ndĩ wholesale, thiaga ndĩ self contained. Andũ aku othe me haha. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ndigire na thutha. Niĩ ndĩ ahunjia arĩa anini amwe arĩa mathiaga na andũ ao. Bwana Yesu asifiwe. Na igũrũ rĩa mothe ndungataga na Rũngĩrĩ parish, kanitha wa Gaciĩ. Ngoragwo ndĩ elder kuo nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku, na Ngai nĩ akoretwo e mwega. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũmwe ingĩenda gũtwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũyũ, atĩ Ngai ũrĩa abangĩte no nginya ũkinyanĩre. Bwana Yesu asifiwe. Mũbango wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Andũ mende mage kwenda, marie kana makire, makwende kana matikwakwende, mũbango wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Ngome kwenda na atekwenda shetani achinjwe. Mwathani agocwo. Because we are servants of God. If you tokere ndungata cia Ngai, we don't have the power to fight. Tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Mwathani agocwo. Ona ũngĩkona andũ magũkĩrĩra, andũ acio tio maragũkĩrĩra, nĩ kĩrĩa kĩrathamaka thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Na kĩu nĩkĩo tũbataire kũndira nakĩo. Koguo tũtimenaga andũ ithuĩ. Mwathani agocwo. Ni ona ũngĩhũra ũndũ ũngĩ haro ihana atĩa, ona ũngĩnjambia ndikoragwo na thĩna nawe, ngũkũgeithia wega takĩ, no nawe kĩrĩa ngũgũtigĩra nĩkĩo gĩgũkũrĩa. Mwathani agocwo. Because we deal with the authorities, tũndiraga na kĩrĩa kĩrathamaka thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani agocwo. Gũtikoragwo na mũndũ mũru thĩ ĩno, andũ matikoragwo na thĩna. Mwathani agocwo. Ona andũ magĩkũhũra ndũhũragĩrwo kĩndũ kĩngĩ, ũhũragĩrwo kĩrĩa kĩna thĩinĩ. Rĩu niĩ ũngĩninga ũndutĩtie kũ? Ũngĩninga rũhĩ rũmwe ndakĩgwa. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩmwĩtanagĩra. Bwana Yesu asifiwe. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kiugo kĩrangenia tondũ kiuga thĩinĩ wa Psalms 91 verse 10 atĩ thũ nĩ igoka 10,000 mwena ũyũ na 10,000 mwena wa ũrĩo, no ũndũ ũrĩa kũrĩ gũtirĩ ũndũ magagwĩka. Mwathani agocwo. Mũthenya ũrĩa ngona andũ manjũkĩrĩire make nĩ rĩrĩa ngona 10,000 mwena ũyũ ndĩmatare 10,000, 10,000 mwena ũyũ ũngĩ, kĩu nĩ kĩbaũ, njoke nyone kangĩ thutha kana mbere, kau noko kangĩmakia, aya twendi matingĩmakia. Bwana Yesu asifiwe. Because our God is alive. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda ũmũthĩ twarĩrĩrie kiugo kĩrauga gũkaĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Calling upon the Lord. Mwathani agocwo. Andũ manakaĩra andũ na magaconoka.
Andu manatengerera andu na makona thina. No gutiri mundu uri watengerera mwathani uri waconoka muthenya ona umwe. Na ndugukorwo wi wa mbere guthondeka history iyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati aria othe makayagira mwathani Ngai ni amathikagiriria. Bwana Yesu asifiwe. Ati ungikoya ihinda riaku ukaire Ngai, ungikoya ndagika igiri wite mwathani, umenya ti mundu wa thi ureta na ndari hindi agaikara thi uguo auge ndirenda guguthikiriria, akoragwo etereire twitane nigetha nake atucokerie mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Twathomerwo twerwo atiriri thiini wa thamaki wa mbere 6 twerwo atiriri ati nayo thiritu ya anabii magithie magikora Elisha na makimwira atiriri, ndungata ya Ngai, handu haria turaikara riu ni hanyihite na ni turabatara kwararama. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ni ikinyu, ni turabatara kwararama tondu handu haria twambeirie ni mahandu haha ni hanyihite. Bwana Yesu asifiwe. Irocio ngi number 1 ni kwararama. Bwana Yesu asifiwe. Na riria mamenyire ihinda ria kwarama ni ria kinya, matiaikarire thĩ mamenya ihinda nĩ rĩaikinya, moire ikinya makĩra Elisha, to kwarama gũtheri twakũrehera, twĩna nginya harĩa tũngĩteithĩkĩra kwarama. Bwana Yesu asifiwe. Makĩmwĩra tũngĩthiĩ Jorodani tũthiĩ tũkaune mĩtĩ nĩ tũkũhota gũka kwaramia handũ haha. Bwana Yesu asifiwe. Makiumagara na magĩthiĩ na mathanwa, mathiĩ na mathanwa othe. Rĩrĩa makinyire kũrĩa Jorodani magĩtua mĩtĩ, ithana ũrĩa ndungata ĩmwe rĩkĩgwa rũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ithana rĩmwe rĩkĩgwa rũĩ na akĩmenya atigirwo anyitĩte kĩ, atigirwo anyitĩte kĩ, ĩra ũcio ũngĩ mũtĩ, atigirwo anyitĩte mũtĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũcio arĩ na opportunity ya kwaga kũnoga mwathani agocwo, ya kwaga kuna mĩtĩ rĩngĩ, ni opportunity yathondekerwo ni mucukani. Bwana Yesu asifiwe. Ni opportunity yathondekwo ya kwaga kuruta wira uria eteirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni angĩinamirĩrithie tarĩ angĩ na athiĩ na mbere kũringa mĩtĩ na mũtĩ mũtheri. Mwathani agocwo. Ni angĩathiũrũrũkire gĩthaka akĩringaringaga na kĩmũtĩ gĩtheri, no akĩmenya aca hena wĩra njĩtĩirwo gwĩka. Ĩra ũcio ũngĩ hena wĩra wĩtĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa akinyire hau, rĩrĩa akinyire hau akĩmenya ithano rakwa nĩ rĩagwa thĩ, athire agĩkaĩra Elisha akĩmwĩra, ndungata ya mwathani, ithanwa rĩakwa nĩ rĩagwa maĩ-inĩ, nĩ rĩagwa rũĩ-inĩ. Akĩũrio atĩrĩrĩ, rĩagwa ha? Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa oririo harĩa rĩagwa nĩho orotire, na rĩrĩa orotire harĩa ithanwa rĩagwĩte, Elisha oire kamũtĩ na agĩthiĩ agĩkĩringa maĩ na ithanwa rĩkĩrera. Bwana Yesu asifiwe. Turenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũrĩtũngio haro nĩ tondũ wa ũtungata. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩcambio na ũconorithio nĩ tondũ wa ũtungata. Nĩ ũrĩ ona ruo nĩ tondũ wa gũtungatĩra mwathani. Andũ aya ithanwa rĩake rĩkĩgwa rĩtiagũire akĩhia, rĩtiagũire na kũu kũngĩ, rĩtiagũire akĩiya mĩtĩ athiĩ akendie, rĩagũire agĩtua mĩtĩ ya kwaramia gĩikaro kĩrĩa matungatagĩra. Mwathani agocwo. Ithanwa rĩake rĩagũire hĩndĩ ĩrĩa erutanĩirie mũno gũtua mĩtĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkarũgame. Bwana Yesu asifiwe. No kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia na mũthuri ũyũ nĩ amenyire ũteithio wakwa ũrĩ o haha. Bwana Yesu asifiwe. Reke ngwĩre, ũteithio waku ũkoragwo harĩa wetĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo wetirwo wĩ mũhoi, ũteithio waku ũrĩonekaga ũkĩhoya. Angĩkorwo wetirwo wĩ mũini, ũteithio waku ũrĩonekaga ũkĩina. Angĩkorwo wetirwo ũrũgamage na atumia, ũteithio waku ũrĩonekaga hau. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai amanjagi ground and the grace. Mwathani agocwo. Daudi rĩrĩa haragĩrĩrio gũthiĩ mbara-inĩ, atwarirwo ina ground harĩa arekereirio grace ya kũharĩrĩrio na kũikuipwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ akarũnde Goliath. Mwathani agocwo. Praise be to the living God. Ndungata ici rĩrĩa ciamenyire atĩ maũndũ ti mega,
akirire oguo na akira Elisha, niĩ ndigũthĩnĩka rĩngĩ, ndigwĩtio atĩ ndĩna ithanwa na ndirĩ, ũka ũndeithie kũgeini ithanwa rĩrĩ rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the living God. Na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩno yokire ĩkĩrererio ithanwa, nĩ ahotire gũthiĩ na mbere na ũtungata, na akĩhota gũtungata ta andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Praise be to the living God. Ithanwa rĩrĩ rĩrĩa rĩarerire, ithanwa nĩrĩo rĩarĩ equipping power ĩrĩa abataraga nĩgetha ahote gũtungata, nĩgetha ahote kũruta wĩra ta arĩa angĩ. Abataraga ithanwa rĩu, na nĩkĩo rĩrĩa amenyire nĩ rĩagũa. Mwathani agocwo. Rĩrĩa amenyire nĩ rĩagũa, no kũrũgama arũgamire, agĩkaĩra Elisha na akĩmwĩra, niĩ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ, ithanwa rĩaka nĩ rĩagũa. Mwathani agocwo. Rĩrĩa kwagĩa thĩna mũtumia ũteng'eraga kũ? Number one, tondũ mathĩna nĩ mokaga rĩ, rĩrĩa thĩna woka nĩ kũteng'eraga. Mũtino ũrĩa mũnene mũno mũndũ ekaga nĩ gũteng'erera kũrĩa ũtangĩona ũteithio. Mwathani agocwo. Rĩrĩa maũndũ maritũha na rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũrĩa ũtareciragia, nĩ abataraga mũndũ amenye atĩ hena kũndũ ingĩteng'era na nyone ũteithio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ateng'erire kwĩ Elisha, ũteithio wake warĩ hau. Nĩ angĩathire na kũrĩa anabii arĩa angĩ, no ndathire kũrĩ o, nĩ amenyaga harĩa ũteithio wake ũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ũgooci. Ndungata ĩno ĩkĩhota gũthiĩ na mbere na gũtungata nĩ tondũ wa kũmenya he andũ ingĩ ona ũteithio. Number two, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ ha atereire kĩrĩa atereire thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũtataũkagwo, gũtirĩ mũndũ ũtahotaga kũmenya atĩ haha nĩho ndatereire raini. Mwathani agocwo. Haha nĩho ikinya rĩakwa rĩathogothanĩire, haha nĩho itamenyaga ũrĩa gwathire. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ tũmenyaga nĩ hareheire thĩna. And the biggest thing that we can do, ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũngĩka nĩgetha tũhote kwamũkĩra kĩrĩa Ngai atũbangĩire, nĩ kũrũgama ithenya-inĩ na gwĩtĩkĩra ũrĩa ũhana ihinda rĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ maconokaga, ona korwo ndĩ kĩonje, nĩ anjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Atĩ ona akorwo wĩ kĩonje, ndũrĩ na hinya waku we mwenyewe, nĩ kũrĩ harĩa tuonaga ũteithio. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo Daudi ona mũthamaki ararũgama akauga nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Bwana Yesu asifiwe. Akauga ũteithio wakwa no umire kwĩ Jehova, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Mwathani agocwo. Ũteng'eraga kũ rĩrĩa kwagĩa na thĩna? Rĩrĩa wona thĩna ũgĩtungata rĩ, nĩ kũthiaga gũteng'era. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ maũndũ nĩ maingĩ, kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Thaburi 34:19 atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ a Ngai, no ĩndĩ nĩ arĩ mahonokagia kũrĩ mo mothe. Mwathani agocwo. Atĩ ona kũngĩkagerera kũngĩgakorwo kũhana atĩa, ona kũngĩgakorwo ndume tumanĩte, ũndũ ũrĩa kũrĩ nduma ndĩtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũkĩaga. Bwana Yesu asifiwe. Ona angĩkorwo ndume tumanĩte gũtumana, ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ gũkĩaga. Nĩ gũkĩaga na rũcinĩ rwakĩa no gũkamenyeka Jesũ nĩ acera. Mwathani agocwo. Rĩrĩa rũcinĩ rwaku rũgakĩa no gũkamenyeka Jesũ nĩ okire, na Jesũ ti mũndũ wa thĩ, akifika amefika. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Jesũ acera no nginya gũthondekeke kĩũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai nĩoĩ ũrĩa ekaga na ndungata ciake. Praise be to the living God. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩrĩ gũteithia kũrũgama wega thĩinĩ wa kĩrĩa wĩtĩirwo, nĩ kũrũgama na ũcamba na ũrũme, tondũ nĩ ũramenya we tiwe ũrutithagia kĩndũ kĩu wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya ũmwe ndathire kũhunjia, ngĩthiĩ kũhunjia kũndũ na ngĩkora mũcemanio warĩ mũnene, na ndieciragia nĩ gũgũka indo iria ciapakirwo ta ingĩ ndĩrona nja. Gũgĩpakwo indo nene indo ndungu, na niĩ mũhunjia ngĩũka na nduthi njĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩa jean
na kigoti kia girini kia nduthi na ndakinya ngĩũka ngĩingĩra gatagatĩ ka purado igĩrĩ hua na ngĩpark hau wosimani okire ta kwa hea yo my brother toa hiyo kitu hapo nimwa sasa nitatoa nipeleke wapi akija peleka pale karibu na choo gai na nĩyo yoka na mũtungatĩri nĩyo yoka na ndungata Bwana Yesu asifiwe ngĩmwĩra we horera nĩ ngweheria oro rĩu agĩnjĩra atĩ weherie eheria oro rĩu tha ici ngĩmwĩra my brother reke ndĩkie nĩ ngweheria ngĩona nĩ angia ngĩruta igoti rĩa nduthi ngĩtigwo na thuti ngĩruta kĩmũbuto ngĩtigwo rĩu na thuti tondũ arũme matikugaga tũcicio rĩ ngĩrora side mirror ya nduthi ngĩka ũguo ngĩona ndĩ chonjo ngĩthondeka ta ingĩikara ũguo akĩnjũria nĩwe weterirwo vest rĩ ngĩmwĩra reke nduthi ĩyo ĩikare o hau Bwana Yesu asifiwe Mwathani agocwo kanyamũ karĩa goka rĩ na harĩa kaigwo rĩ citihanaine no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa woka kũrutwo inaturia hapo ndakwĩra ngari ndungu yatindire ĩkĩhĩa nĩ riũa gatuthi gagĩikara kahorereire gatagatĩ ka indo igĩrĩ ndungu rĩu thĩna warĩ atĩ ndarĩkia no nginya ndĩhũra itekethie Mwathani agocwo but the fact remains tũtihinyĩrĩrĩkaga tũtihinyagĩrĩrio nĩ tondũ nĩ tũrataũkwo nĩ kĩĩ kĩna thĩinĩ witũ Mwathani agocwo my dad mũtumia ũyũ reke ngwĩre rĩu kĩkamenya nĩ kĩ Ngai akũneire agĩkĩra thĩinĩ waku ndũkahingĩrĩrio nĩ mũndũ Mwathani agocwo ũrĩa wanogio nĩ wehere athiĩ Mwathani agocwo praise be to the living God niĩ ndiendaga tũmaũndũ twa gũka kwana karĩ gũticanĩra gũtirĩ gũticanĩra mũtũrĩre kwa nyũmba ya Mwathani gũkũ ithuothe twĩtanaga baba karĩ ũyũ wĩtanaga mama oka rũcinĩ no wĩtanaga mama gũkũ gũtirĩ githĩ ithuothe tũtiĩtaga baba so this is the house of our father Mwathani agocwo na kĩrĩa gĩtũigaga thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani nĩ kũmenya ndetĩtwo haha na niĩ njĩtĩtwo haha ũrĩa ũngĩ etĩtwo haha mũndũ arũgama ithenya rĩake gũtirĩ hĩndĩ mũgakora gũkĩhĩngĩcana Bwana Yesu asifiwe no rĩmwe mũndũ nĩ arahũkaga njata yonwo nĩ hĩtanagwo nayo Jesu araciarwo gũgatuĩka thatio tũhĩtio othe tũragwo Bwana Yesu asifiwe praise be to the living God na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ingĩkwĩrĩra na ngwĩrĩra itarĩ na nganja nĩ atĩ Mwathani kĩndũ kĩrĩa akũnengera nĩoĩ gũkĩmenyerera Mwathani agocwo nĩoĩ kũ make sure kĩndũ kĩu no nginya kĩrute wĩra no we ũregire kũrutithia wĩra Bwana Yesu asifiwe ũngĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ na uge Mwathani nĩ ndoka na nĩ nderuta ta igongona lazima Mungu atapatikana Mwathani agocwo because there is the grace of God hinya wa Ngai grace ya Ngai igayagwo nĩ Ngai Mwathani agocwo praise be to the living God na nĩkĩo andũ aya nĩ mamenyire lazima tuende na mtumishi wa Mungu Mwathani agocwo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Revelation atĩrĩrĩ atĩ nakĩo kĩũngano kĩa Ngai nĩ gĩũkĩte kũrĩ andũ ake Mwathani agocwo andũ nĩ mekũgirio maithori gĩkuũ nĩ gĩkwagithio hinya na maũndũ maingĩ mũno tũkeretherwo hau kĩanda marĩa Ngai egwĩka akauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani agocwo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũhote kwamũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩerũ Ngai arekereirie thĩinĩ wa mũtũrĩre you must align to the standard ĩrĩa yarekererio nĩ Mwathani Mwathani agocwo God will never lower his standards nigetha atoigĩrĩre hau we must rise to the standard that God expects Mwathani agocwo no nginya twambatĩrie ikĩro citũ cia gũtungata ikĩro citũ cia mahoya nigetha maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa Mwathani endaga Bwana Yesu asifiwe atĩ kĩrĩa gĩothe Mwathani auga Mwathani eranĩra kĩndũ there is something that has to be done koguo kũhota kũgirĩrio maithori kũhota kũninĩrwo gĩkuũ hinya lazima tuinuke katika kiwango ambacho Mungu amesema Mwathani agocwo I know from this year kwĩna ciranĩro mũno nyingĩ irekereirio a lot of prophecies kinya irekererio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ but what will happen mwaka ũyũ wothe no ũthire ũtarĩ wamũkĩra ona kĩmwe praise be to the living God
no amukire no age gukorwo tamukirite na ti ati kiugo kia Ngai ne maheni. You are the one who have refused to come out of the standard. Mwathani agocwo ni we oregete uikarite o handu hau no rauga ni tuturagio ni kwiyumia wiyumie biu. Mwathani agocwo, you will not receive from the Lord. Na ni ho wonaga andu magikua ngoro, ni ho wonaga mundu akiuga muhunjia ucio ni wa maheni. Praise be to the living God. Gutakire mundu uhunjagia indo ciake na kiugo nikio giki. Mwathani agocwo, ona ikienda kuga maundu makwa undu uria kuri ni ati ni kiugo giki ngwaragiriria. Bona Yesu asifiwe. So the word of God is true, but the reason why we don't receive ni turega kwambata to the standard iria Mwathani arenda. Bona Yesu asifiwe. Ni turega kumaga comfort ini tondu muthuri uyu tatua korwo ni aregire gwitikira. Tatua korwo ni aregire gwitikira ati ithano riake ni riatuika angeikarire ga comfort ini kau ena kimuti githeri, but alikata. Mwathani agocwo, maundu mangi ni kurega turegaga. Bible says in the book of James, I think chapter 4, resist the devil and he will flee. Mwathani agocwo, ati resist the devil and he will flee. Bwana Yesu asifiwe. Na ni joyo domwe na tena uhakika na niko na uhakika na hilo jambo ati wendi wa Ngai ndungihingĩrĩrĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ati na mundu wothe wanerutira gũtuĩkania thĩinĩ wa ũtungata lazima anachomoka. Mwathani agocwo. Mundu wothe wanetĩkĩra kwirekereria wega-inĩ wa Ngai, ugetikira kwira Mwathani nie ni ndakunyihira Ngai, ni ndagũtĩa nĩ tondũ we wĩ mwega, na kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrĩrĩka. Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩthinĩkanio. Praise be to the living God. Gũtirĩ mũndũ wohagwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyohaga. Mwathani agocwo. There was a time I was very oppositive to our church. Mwathani agocwo. Kwende ndaruaga na kanitha uyu ndawitaga kanitha wa mitaratara miuru, ndatuaga kanitha uyu ni muru muno. Praise be to the living God. No ngimenya nie ni ndirarega kuiganira ubango-ini wa Ngai. Mwathani agocwo. Gutiri mutaratara muru, mutaratara uthukaga riria Ngai eherao. Mwathani agocwo. Uthukaga Ngai riria agwo hau. Ngai angiumwo handu mitaratara eheo handu, be ready for a very dry season and a very dry church. No tungihe Ngai kamweke ona kungithia atia thiini wa kanitha uyu, Ngai eguku lazima kila kitu ita-align. Mwathani agocwo. We don't strain as we serve. Tuting'ang'anaga tukiruta wira wa Ngai because we understand. Ni twataukirwo ni tumenyaga we cannot be blocked. Kiria githiinie witu gitingiohwo ni andu. Mwathani agocwo. Kiria githiinie witu no nginya kirute wira. No matter where we are, the word of God must prevail. Mwathani agocwo. The gifting of God in your life, kiheo kiria Ngai ekirire thiinie waku ni kiorokitaga riria aroka guguceka. Niki waheirwo ni Ngai. Gukiri kindu waheirwo tera ucio ngie na kindu waheirwo. Mwire arutithie kindu kiria aneirwo wira. Mwire wega arutithie kiria aneirwo wira. Bwana Yesu asifiwe. Mwire arutithie kiria aneirwo wira. Kamurie kana nioe kiria aneirwo. Murie. Nijue rimwe tutiaragia murie. Ona ko ndarenda kurio murie. Bwana Yesu asifiwe. Tondu he kindu waneirwo ri, ureka atia nakio thiini wa kanitha uyu. We don't only come to the church, tukaga twina muoroto. Mwathani agocwo. Na Ngai ni aretha mundu kuhana mutumia uria wauraga miaka 12. Mundu urauga nie ndinathio ro uguo kwi Jesu, ndoka ndina muoroto. Mwathani agocwo. Nie ndiroka kuhotha ro uguo, ndirahotha ndina muoroto. Nie ndiroka ha nyumba-ini ya Ngai ro uguo, ndiroka kigongo-ini ro uguo, ndiroka kigongona-ini ndina muoroto. Altar call ni cietanagwo. How many people receive?
Nĩ andũ aigana mainũkaga na kĩrĩa mekũgĩraga. What is the condition of your heart? Ũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. I don't have the grace. The elders here do not carry the grace. The grace is with God. Connecting yourself to the grace is what makes you receive. Kwenyitithania na wega wa Ngai ũrĩa ũraruta wĩra nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ amũkĩre. Bwana Yesu asifiwe. We don't just flock. Tũtiĩtagwo tũgoka ihenya. Do you really want that thing? Niĩ nĩ nyendete mũno gũthiĩ mathiko. Tarĩu mathiko ma cũcũ ndathiĩte njũĩ no okĩre. Na ndamenyire mũthenya ũmwe he hĩndĩ Paulo ageririe ũguo na kĩruru gĩkĩriũkia mũndũ. Rĩu niĩ ngĩthi kuona mwĩrĩ ndathiaga ũguo na njaro. Ũthimithania kĩruru na ithandũkũ kĩũndũ kĩho. Ũthiĩ ũguo kĩnjaro njaro. Gĩtua ndĩrarĩra tarĩ angĩ. Ngĩikara hau ngĩona ai kĩruru gĩtinathimana wega. Rĩu andũ maratua no ihoru. No niĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka akĩrega gũkĩra ngĩkĩmwĩra gĩthiĩ wega. No rĩu kĩũria ndeyũragia nĩ rĩrĩ, angĩũkĩra rĩ no ndĩmweterere. That was the question. Tondũ hena rĩrĩ, hena gũka mbere na hena kwamũkĩra. Tondũ biũ nĩ ũrenda gũcemania na Mwathani rĩ, are you sure woka gũcemania na Ngai kana woka tondũ nĩ ndakũkenia? Because there is the receiving part. Atatuoka kanitha mũtungatĩria kĩhoya ũguo akiuga Mwathani mwĩrĩ ũyũ mwĩrĩ nĩ ũtuĩke tĩri mũndũ aringe gũkũ ũtingĩtigara mũndũ. Nginya arĩa mekũrĩraga makaringĩka matingi mangĩhona hau na mathiĩ. Because we always want to go. We want to send a signal, but we are not ready to receive the signal back. Mwathani agocwo. Nĩ twendete mũno gwĩta Mwathani, but waiting on God nĩgetha atũnengere. We don't wait. Waringaringire mũrango no gĩthiĩ. Tondũ ũcio ũngĩ wathire kũ? Mũria ta ũrĩa wĩra ũragia andũ-inĩ ũyũ wathire kũ? Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ tuokire kwa Mwathani rĩ. What are we doing in the presence of the Lord? Mwathani agocwo. Nĩkĩ tũreka nyũmba-inĩ ya Ngai? What do we come to do? Or is it a protocol atĩ nĩ Sunday nĩ kiumia nĩ tũthiei nĩ tũrũrũnganei? Rising up to the understanding atĩ hena wĩra ũrutĩkaga gũkũ. That is one thing that makes you a receptor. Ĩgũtuaga mũndũ ũkĩamũkĩra kĩrĩa Ngai akũigĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrũgame na igũrũ. Niĩ nĩ ndĩyũragia kĩũria kĩmwe. Nĩ ndĩyũragia kĩũria kĩmwe. Na kĩrĩa maingĩ kĩregaga twamũkĩre kuma kwĩ Ngai. We don't accept our situations. Mũndũ nĩ aregaga gwĩtĩkĩra. It is common with man. Kũigua ndoka gũconorithio. No reke ngwĩre. Mũthuri ũcio nowe tu ithanwa rĩake rĩagwĩte maĩ-inĩ. Acio angĩ marĩ na mathanwa. Mwathani agocwo. Andũ acio wĩtigĩraga. O mena kĩrĩa mendaga. We nĩwe ũtarĩ. Mwathani agocwo. Andũ arĩa meraga Batimayo akiri atige kũmanegenera. O nĩ monaga Batimayo nĩwe ũtonaga. Mwathani agocwo. You need to understand. Akorwo niwe Ngai etĩte kũrũgamaga na kĩgongona gĩkĩ. Niĩ he andũ ndacemanirie na andũ a gũkũ kanitha ũyũ. Andũ a gũkũ gĩkundi gĩgũkũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Ndacemanirie nao na gũkũ na ikuru. Heaven's Gate mathiĩte mahoya. Mathiĩte kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha wa Socioni. Mwathani agocwo. There are people who are carrying so many things. Kwĩna andũ me heavily loaded. Kwĩna andũ makuĩirwo ũritũ mũnene mũno. Praise be to the living God. Hena kĩndũ Ngai akoragwo atũnete. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nakĩo. The question is, are you ready to receive from the Lord? Mũthuri ũyũ nĩ angĩakirire. Angĩnyamaza na akatalie pale. Na nĩwona ciĩranĩro iria Ngai eranĩra. Nĩ ndĩramagiria maithori matikarĩra rĩngĩ.
nĩ ndĩranina nginya gĩkuũ hinya. Most of us tũkoragwo twĩ very alive tũgĩthiĩ, but spiritually we are dead. Na nĩkĩo ngoma tũthiũrũrũkagia ũrĩa ekwenda, nĩkĩo ngoma athakaga na ciana citũ ũrĩa ekwenda, nĩkĩo ngoma athakaga na gĩthiũrũrĩ kĩrĩa tũrĩ ũrĩa ekwenda. Adamu erirwo rĩrĩa ũkarĩa itunda rĩrĩ, you will surely die. No na marĩa itunda gwĩ kĩndũ kĩeyumĩririe, njaga yao ya na thĩinĩ ĩkĩoneka. Mwathani agocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta njaga ya mũndũ wa na thĩinĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wa na thĩinĩ rĩrĩa atarĩ na hinya. And you are a believer. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. Mũtino ũrĩa mũnene mũno. It is walking as a believer who is powerless. A believer ũtohĩo nĩ ngoma. Thĩinĩ wa Atũmwo 19 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nacio ciana cia Skeva magĩthiĩ magĩkora mũgũrũki, makĩmũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũhoyagwo nĩ Paũlũ, umai. Ciamerire Paũlũ nĩ tũmũĩ na Jesũ nĩ tũmũĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. If the devil doesn't know your existence, arĩgũthiũrũrũkagia ũrĩa ekwenda. Mwathani agocwo. Angĩkorwo ngoma ndũĩ atĩ itũũra rĩu nĩ ũkoragwo thĩinĩ warĩo, angĩkorwo ndoĩ buroti ĩyo kana kũu gwaku nĩ ũkoragwo kuo, he will always be a guest there. Egũka neyoera ithenya na athiĩ na mbere gũthamaka. But we need the grace of God. Mũndũ kĩrĩa abataraga nĩ gwĩtĩkĩra. There is a line ĩtarutaga wĩra. He hĩndĩ ndahoyaga ndihoyaga, he hĩndĩ ndainaga ndinaga, he hĩndĩ ndatungataga nditungataga. Nĩkĩ gĩatũmire wage gũtungata? There is something na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ĩ. Mũthuri ũyũ oririo ithano arĩa agwa akiuga nĩ haha. Praise the Lord. Gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga na gũtirĩ mũndũ ũtataũkagwo. We only need to accept and rise to the understanding. Twĩre Mwathani nĩma, nĩndetĩkĩra haha nĩndĩrorĩte, but now Baba ninarudi. Mwathani agocwo. Baba nimerudi. Nĩndacoka. Praise be to the living God. Nĩndacoka kĩĩranĩro-inĩ. Nĩndacoka macemanio-inĩ ma njĩra. Ũguo nĩguo Ngai arenda kũigua. Ngai arenda mũndũ ũrarũgama akamwĩra Mwathani, nĩndakũnyihĩra. Praise be to the living God. Nĩndakũnyihĩra Ngai, because I recognize you. Mwathani agocwo. I desire. Narĩ korwo andũ a Ngai twamenya hinya ũrĩa Ngai akoragwo arekereirie igũrũ ritũ. Narĩ korwo tu twataũkwo atĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ atarĩ rĩndĩ kũruta wĩra nake. Only if nĩ tũgwĩtĩkĩra na tũmũhe handũ tũmwĩre Mwathani, ruta wĩra nani. Umwambie tu Mungu, fanya kazi na mimi. Wengine wanaweza kosa kunielewa. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire honokio, twetĩkĩrire kũnyũrũrio marĩa Jesũ onire mũtharaba-inĩ, tũgĩtĩkĩra gũcambio, tũgĩtĩkĩra kũhũrwo. So this is part of our walk. No maũndũ macio matikanatũme ũteanĩrie kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire. Our God is merciful. Ngai witũ aihũirwo nĩ tha. Na ruga niĩ ona korwo ndona ũmwe thĩinĩ wa socioni, I will work with him or her. Ona korwo nĩ ũmwe, ona korwo nĩ ũmwe kũngaĩra na anjĩre Mwathani nĩ ndiĩ ũyũ, I will walk with him. I will walk with her. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. And he is saying, narĩ korwo wataũkwo, narĩ korwo wetĩkĩra, narĩ korwo wetĩkĩra na uge Mwathani nĩ nĩguo kũhana. This is the situation. I want to go for you. Tufunge macho in the presence of the Lord. Ngai ũyũ nĩ mwega na Ngai ũyũ nĩ mũtugi na gũtirĩ kĩndũ agaga. Your situation is not special before him. Ũndũ ũcio ũrona kai wĩ mũritũ mũno, it is so good before the presence of the Lord. Ngai ũyũ nĩ mwega na Ngai ũyũ nĩ mũtugi na gũtirĩ kĩndũ agaga. Your situation is not special before him. Ũndũ ũcio ũrona kai wĩ mũritũ mũno, it is so good before the presence of the Lord. Ngai ũyũ nĩ mwega
ni undu Ngai angihutia muthenya umwe ta wa umuthi ndagika ta ino no ndu cio kinye muthia. Kwina andu managurario ngoro, kwina andu manatungio haro cio tungata nginya nduhotaga gutungata. You need the power, you need the fire. Ni urabatara kindu kiu kigie na hinya mweru nigetha kihote guthondeka, nigetha kihote kuruta wira uria Ngai endaga. Ni urabatara hinya mweru nigetha uhote gutungata. Gutiri mundu utungataga na hinya wake, tuheagwo hinya ni Mwathani. That is why we are persecuted but we still move on. Tuthiaga na mbere tondu ni turamenya hinya wa gutoranio heanagwo ni Ngai. Tokorwo wi hau na niwe urera Mwathani, I need this power back. Nidirenda ucio ringi. I need it once again. Nidirenda kindu kiu ringi. Nataka hiyo kitu tena. Mwathani nikwenda undu ucio ringi. I desire it once again. Inua mkono mahali tu uliko. Inua mkono wako mahali uliko. Inua mkono wako mahali uliko. Akikorwo niwe, kama ni wewe umetumaniwa siku ya leo, that we call out on God ati tukaire Mwathani na akenie gutuigua. Kama ni wewe, inua mkono mahali uliko. Nyurera Mwathani, nie ninogetio ni undu uyu, nimechoka na hii hali. Baba, nataka nikuone. Oya guoko gwaku na iguru. You can be that man. No utuike muthuri ucio ukikaira Mwathani, no utuike mutumia ucio ukikaira Mwathani, na wire Ngai, nie nikuguthiira na njira njeru. Nitaenda Bwana, niguthie, nitaenda Mungu. Oya guoko gwaku na iguru. Inua mkono wako juu kama ni wewe. Inua mkono wako juu. Asante kwa sababu ya huo mkono. Asante kwa sababu ya huo mkono. Na gutiri udore magagai. Asante kwa sababu ya hiyo mikono inainuliwa. Moko maya matiroirwo mundu wa thi, marabararirio Ngai. And it is not in vain. Anyone that surrenders before the will of the Father ni mashemanagia na Ngai. Those hands that are lifted, ningetaka tuamini na tuombe. We Ngai, muthamaki wa thamaki othe, munene wa mbutu ciothe, ni twagutia. Moko maya niwe wabararirio Ngai. Niona tinie ndoerwo moko maya Mwathani. Moko maya wabararirio tondu aya ni matambura ati Mwathani we niwe mabatarite ihinda tariri. Ihinda tariri Mwathani niwe ubataranitio. I pray that my God and my Father, whatever is the need, may it be done in the name of Jesus. Marua mukira kuma na kuri we ni tondu Mwathani gutire kindu kiumaga na gutire kindu wagaga muthamaki. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, iheo iria ciothe irakunikitwo Mwathani ni twacikunura thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria giothe kirahithanitio na gikahana kai kiairwo ni mucukani, nikio Mwathani twarekereria thiini wa ritwa ria Jesu, that your people will serve in freedom and liberty. Nigetha Mwathani ritwa riaku riture rigocagwo na riture riambararagio muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani aria marabatara hinya mweru, Mwathani meruhirie hinya. Eruhiria ndungata ciaku hinya Mwathani, eruhiria aya hinya Mwathani, mayo hinya mweru Jehova Ngai, nigetha mahote kumbuka ta nderi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. You are God of awesome wonders, na gutiri undu ona umwe wana kurima Mwathani tori oturaga muoyo cemanie nacio ni tondu we wi mwega. In Jesus name. Maybe you are sick, tokorwo wi murwaru, oya guoko gwaku na iguru. Ngai arauga thiini wa Thaburi 120 ndatumire kiugo nakio gikimahonia. Maybe you are sick in your body, ona tokorwo wi murutire riboti ni ndagitari. Inua mkono wako juu. Akorwo wi murwaru,
ona angĩkorwo nĩ kũkũra gũtura. Thank you because of those hands. He sent his word. Atomire kiugo na kĩo gĩkĩmahonia. In the name of Jesus. Niĩ nderetwo ndĩ na ulcers, ndorete gũkua. Nginya mũthĩ ũyũ ndirĩ ndakua na nditũraga na ulcers, because there is God in heaven. His word is true. Mwathani moko macio wambararĩrio. Nĩ wĩtĩkio wambarario na kũrĩ we Ngai. Twatũma kiugo gĩaku kĩa ũhonanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. I declare, my God and my Father, o ta ũrĩa ũtũũraga ũthamakaga mũthamaki mwega, reke acio magoka na wũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ we nĩ ũhonanagia Mwathani, macenjerie rũgano mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani reke macemanie nawe o harĩa mũndũ arĩ Mwathani, nĩ tondũ roho waku nĩ arathiũrũrũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. I pray, my God and my Father, we declare that healing is your portion in the name of Jesus. Tondu wewe Ngai na nduhana mundu. Mwathani kiria giothe kirari na thina, we declare it is well. The sicknesses and the infirmities are dealt with by the Holy Spirit of God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe nĩ mĩnine hinya nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. We love your name and we give you glory. In Jesus' name we pray. Mwathani twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho. Kiugo gĩaku kĩigana tawe Mwathani, wewe mwega na nduhana mũndũ wa thĩ. Reke kiugo gĩaku kĩrutĩre andũ aku wĩra. Reke kiugo gĩaku Mwathani gĩtungatĩre ngoro Mwathani. Reke kiugo gĩkĩ gĩtũre kĩrurumũka thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku na gĩtũre gĩkĩa ũguni mũnene mũthamaki mwega. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you nĩ tondũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ. Thank you nĩ tondũ wa ndungata iria wamũrĩte. We pray that my God and my Father, you will raise them higher to the understanding, my Father. Na nĩgetha Mwathani tũtongoragio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wewe mwega mũthamaki. Thiĩ na mbere kũmonia wega waku. Thiĩ na mbere kũmakinyĩria tha ciaku. Nĩgetha Mwathani matua mothe marĩtuagwo marĩthiaga kũringana na wendi waku Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Mwathani. I pray, my God and my Father, reke kĩheo o kĩa mũndũ Mwathani kĩrute wĩra ũrĩa gĩetĩirwo Mwathani, nĩgetha ũthamaki waku ũthiĩ na mbere kwararama, na nĩgetha ũtungata thĩinĩ wa mwena ũyũ wa sociani ũkorwo ũkĩnyũrũrũka na ũkorwo ũgĩtherera mũthamaki mwega. Cemania na ũmwe witũ, reke kuma mũthenya wa ũmũthĩ mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke Mwathani na kũgĩe na maũira merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka matawa. Mwathani arathime mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amwĩkĩre wega. Toko tarĩngĩ wĩ hau na nĩ ũkwendaga kuga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndetĩkĩra ndĩmwĩhia, Mwathani Jehova Ngai njiguĩre rata, na ndetĩkĩra Jesu Kristo atuĩke Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Wĩ hau ndũgakorwo nĩ wahingĩrĩrio. Mwathani agocwo, kwa gũtirĩ mũndũ wahingĩrĩrio. Nĩtũgwĩthagathaga nĩ ihinda rĩa maruta tũgĩtongoria nĩ Ndacharagu. Wow, niĩ ndĩ mũrathime, we ũrĩ mũrathime. Nĩ mahinda mangĩ mega ma gũtungatĩra Ngai na kũgoca Ngai na icunjĩ cia 10 iria tũhetwo. 10% tũke haha mbere. Maybe ũtũmĩte through paybill ĩno itũ through the week, o nĩ hĩndĩ ũrenda gũtũma, inyuothe tũke haha mbere. Arĩa matũmĩte through the paybill ĩno ya 40,151.83 ũkaruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Na arĩa mena cio nacio bahasha na arĩa mararuta rĩu ũkai please, ũkai nĩ ũndũ wa mathaa tũhote kũhoya tũrĩ hamwe.
tuharakishe kidogo nituhii hanini. Okay, the rest ni kei turugame nituhetwo hinya wa kurugama. Kei turugame twe Ngai gitio ituri mbere twambararie mbaca na iguru twire Ngai uria ngiendeke na miturire itu. Kei tuhoe. Ngai mwega na muigua tha twoka miaraho miega mbere yaku tugikugoca tugikwambararia nima ni uturithitie na kiugo giaku ona ugatuhotanira maundu maingi twikire ora gatagati ga kiumia kiu Mwathani tukite kigongona-ini giku githeru tukiuga ni uturathimite Mwathani. You have gifted us with a physical gift na ni tukwenda kuhoya even the spiritual utuika wa gutuhe Baba Ngai mwega tuonekanire Baba tuhote guguturira tugutungata na indo ici tukuteire Baba Ngai mwega cihote gutambia injiri yaku na ithuĩ mabataro-inĩ maitũ mothe kũrĩa tũrakũbatara ĩtĩkĩra gũcemania na ithuĩ Baba. Nĩtũĩ ũhotani waku twana ũmwe witũ Mwathani thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa athuri aitũ, thĩinĩ wa atumia aitũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ona mawĩra marĩa twandĩkĩtwo Baba Ngai mwega, ona arĩa Mwathani tũrabatara mawĩra ĩtĩkĩra gũtũhe Baba Ngai mwega, ona mabiacara-inĩ maitũ tũrakũbatara mĩtũrĩre itũ Mwathani. Tũkwenda kwĩrekereria kũrĩ we o we mũrathimi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia ngoro ici twanatwĩtĩkia. Amen. Thank you. Twina special thanksgiving. Nitwa narogama kĩongania gitũ kahoya. Ndienda gwĩta family ĩyo. Mama Cynthia no mũke haha. Mena special thanksgiving. Tũhoete horo wa mwana wa kũra na tweta Ngai nĩ atuĩkire wa kuoneka. Ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo Mama Cynthia, nĩ ithuĩ mwahoyagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwana witũ orĩte, nĩonekire kwahoywo Sunday, nĩerehire Monday, na rĩu e cukuru nĩtũramũcokirie nĩ gũthoma arathoma. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoera, tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ, tũthiĩ na mbere na kũmaruta njĩra iria njega, makĩria kũmarehe gũkũ kanitha-inĩ, na nĩgetha mwana angĩkora ndakana kwĩgwatie we wĩ mũciari. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ mwatũhoeire
mahoya manyu nĩ macokire, na rekei tũtigage gũthaka na kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya, na mũndũ atigage kwaria mũno igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Rekei tũkiragie tũnua twitũ, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo na hinya. Ngai amũrathime mũno, na tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ. Amen. Amen. Nĩ tũkũrũgama. Nĩngwĩciria Sunday hĩndĩ ĩyo twarũgamire haha nĩ twaugire mwana ũcio agĩkoneka nĩ tũgacokia ngatho. Kaĩ tũkĩrĩ andũ a kũriganĩrwo na ihenya. Ĩtũigĩ twaugire tũgacokia na bamĩrĩ no ngatho. Nĩ twaigua mawĩko andũ aingĩ rĩa twĩcithia aigana kana gakarehwo kĩgongona-inĩ. Araigwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na mwana wa mahoya maingĩ ndoraga na twetana Ngai nĩ atuĩkire wa kũigua. Elder Chairman, karibuni tuombe. Tũkia gũcokia rĩu nĩ mahinda ma kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, na nĩ tũririkane mũthenya ũcio twahoire nĩ twaugire mwana ũcio oneka no tũrĩũka gũcokeria ngatho. Nĩ mahinda macio mahinda nĩmo maya. God bless you. Hallelujah. Kwĩ mũndũ ũngĩuma na ngatho tukiohera ngatho ici? Sikuwe na nafasi ingine ya shukran, special thanks. Ngatho, special thanks. Ũngĩuma na ngatho nĩoĩ nĩ ngatho irĩkũ, tũtigũkũhe kanya ga kuga nĩ kĩwĩkĩirwo, no ĩna ngatho ũkahaha onawe, ũkauma na ngatho mahinda ma special thanks. Wacha nitushukuru Bwana. Muthamaki nitũgũgũtĩĩa ma, we twarĩ kĩrĩko nawe mahinda marĩa twarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kanitha ũyũ wa Sociani twĩkũrĩrĩra mũno nĩ tondũ wa mwana ũyũ wa kanitha ũyũ na wa aciari a kanitha ũyũ na ũrereirwo gũkũ. Twĩna ruo mũno tukiuga Mwathani o kũrĩa mwana ũcio ahingĩirwo, we wĩna hinya wa gũtwara gĩthingithia na kũhingũra mĩrango ĩyo na hinya waku. Na tũgĩkũra Mwathani wĩna hinya gũkĩra internet, Jehova Ngai, na network iria ciothe ciatũmagĩrwo mwana agĩcario, ciothe cikafail na ikaga hinya. Tũgĩkwĩra Mwathani we wĩna hinya gũciĩkĩra, tondũ ũrĩ Ngai wĩgocithagia na ũhandaga kĩgongona nĩgetha ũtĩo nĩ andũ aku kũhĩtũkĩra kĩo. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe wagocithirie o we. Rĩu tondũ nĩmacoka gũka gũcokia ngatho bamĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ twamũkĩra ngatho icio ta kanitha ũyũ na kĩgongona gĩkĩ kĩarĩrĩire mwana ũyũ. Rĩu Jehova Ngai nĩ tũgũkũhoya o rĩngĩ atĩ kũrĩa mwana ũcio arĩ nĩ twamũdisconnectire na maroho moru, ona gwata rĩu no tũrauga Mwathani nĩwe ũkũmũrĩithia. We ũrĩ Ngai ũrĩa ũrĩ haha tũrĩ, na ũrĩ Ngai o kũrĩa mwana ũcio arĩ, hamwe na ciana iria ingĩ marathoma hamwe nacio, ona ciana ingĩ cirathoma cia aciari marĩ gũkũ. Jehova Ngai no tũratũma roho wa gũcigitĩra na gũcimenyerera, nacio njata iria icangararĩte kwĩtũkĩra ciana ici Mwathani, na iria ngoma oĩ no igacangarara Mwathani, nĩ tũrakũmithia roho wothe wa gwĩkĩra nduma njata-inĩ icio, wa kwaga gũtũma njata ici igakinyanĩra Mwathani o kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tũrahoya ũmenyerere njata cia ciana icio. Rĩu nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani nĩ wĩkĩte o ũrĩa twakũhoete. Ona hamwe naguo Mwathani kũrĩ andũ angĩ macoka gũka gũcokia ngatho tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Mwathani nĩ kĩrĩko tũgĩaga nawe atĩ watwĩkĩra ũrĩa tũkũhoete nĩ tũgoka kĩgongona-inĩ na tũgũcokerie ngatho. Endwa aya nĩguo macokete gwĩka, Mwathani nĩwe ũĩ ũrĩa ũmekĩire, na tondũ Mwathani nĩ ũroria acio angĩ mekũ, aya moka mamũkĩre na Mwathani wamũkĩre ngatho ciao, naguo ũrĩa ũmekĩire Mwathani kana ũrĩa marahoya mangĩenda ũmekĩre, we nĩwe Ngai ũrĩa kĩhoti, ĩtĩkĩra Mwathani kũmekĩra. Nĩguo twakwaya Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ we nĩ watũigua na gwĩka magegania o thĩinĩ wa rĩtwa magu Jesũ Kristo mũno kĩitũ, baba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Amũkĩre indo ici ciamũkĩre na kĩondo. Bwana abariki sana.
Deacon. Ngai mwega ni twakwinyihiria we mwega utuhete thayu onaga tuhe mwathani mihumu ino ya mwiri ugaturathimo baba mwathani na indo nyingi baba Ngai mwega na niwe twathite nyumba yaku tutigoke moko matheri nima ni tukureheire indo cia wira waku mwathani itikira kurathima othe waruta baba Ngai mwega na kuria hitu giko tunyihiirwo baba tuongerere itikira gutuonekanira baba Ngai mwega tuonerie bururi itu mwathani tuonerie micii itu baba Ngai mwega ona mawira-ini maitu baba Ngai mwega ni twenda gukunengera thina mbere mwathani gwitwana na ithui na makiria mothe ugiturathimaga na special gift na niguo twote gugutungata na guguturira baba gituhe hinya kuria tunyihiirwo itikira gutuonekanira ici twacinengera na moko-ini maku baba Ngai mwega cute wira waku mwega oritwo-ini Jesu Kristo tuhana twetikia amen. Amen. Ngai amurathime muno he matangatho mekuriganiire sorry. Hallelujah. Nigutuhe
nigo tuhe matangatho macio makuriganĩire. Oh, praise God. Njuge nĩ tũrathimitwo nĩ Ngai nginya hau tũkinyĩte. Na mathaa ti mathiu mũno tũgire tũgũcoka kuma twacererwo mũno gĩthomo turiumaga thaa 7. Of late gwĩkire tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka kwĩharĩrĩria kwambĩrĩria mwaka wega nĩ twaceragĩrwo mũno, but we want to assure you Ngai nĩ gũtũteithia tũtikaikaragia andũ mũno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ mekaga Nairobi mathiaga kana mathiaga gwĩka. Koguo thaa 7 nĩ tũrĩgeragia mũno, Ngai nĩ tũteithagia thaa 7 gĩkinya tũgakorwo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũgũtangathirwo ũhoro wa convention ĩrĩa ĩrĩ kuo Sunday na ĩrĩa ĩrĩ kuo kuma Thursday, Friday na Saturday. Nĩ ngũmũria o rĩngĩ reke tũrutanĩrie mũno message ĩyo tũtangathire haha screen-inĩ ya gwĩtana convention. Wona wamenyita tũmĩra arataku nĩgetha monekane nao gagũka convention kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2:30 cia ũtukũ. Na climax nĩ Sunday nĩguo tũgoka, na nĩ tugĩte mũhunjia wokĩte gũkũ Reverend Ndegwa ti mũikaru mũno kuma rĩrĩa okĩte, na nĩ ugĩte nĩ akwĩra mũtungatĩri witũ hĩndĩ ya convention, sio convention, hĩndĩ ya covenant renewal, akiuga no ende tũgĩe na maandĩko marĩa atũthomeire marĩ ma reading word maugaga my father is still working. Na tukiuga onokorwo twĩna theme tũroka kũ launch this afternoon, nĩ tũkwenda kũroga mandĩkigo kĩu ya kuga atĩ daddy no araruta wĩra. Koguo nĩ tũra requestaga o tũrĩtie na mũtungatĩri witũ thutha ũcio na tũkamwĩra pendekeso kana wendi wa mũtungatĩri Ndegwa ũrĩa twĩrĩte na akauga tũthiĩ na mbere. Na kũrĩa Reverend Ndegwa aratũmĩtwo Sunday tũra request oke gũkũ Sociani nĩgetha oĩ watwĩrire nĩ tũgakorwo na bahasha ici na prayer request oĩ mwene agaciamũkĩra nĩgetha ciamũkĩra ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ gĩacio kĩrĩa gĩkanengerwo mũtungatĩri. Athuri tithĩ tũkahingũra maũndũ marĩa mothe kwandĩka wathiĩ na famĩlĩ yaku mũikara thĩ, maũndũ marĩa mothe mũkwandĩka mũngĩhoya Ngai amwĩkĩre, ithuĩ tũtikahingũra magĩkĩrwo gĩkabu-inĩ manengerwo mũtungatĩri witũ, no arĩ mahingũraga agĩtũhoyagĩra. Nĩ twahunjĩrio mũno nĩ mũtungatĩri ũrahunjio mothe our elder, nĩ atũhunjĩria mũno atĩ maũndũ marĩa tũhoyaga nĩ ithuĩ tũgiragia mekĩke nĩ kwaga gũkorwo tũrĩ na standard ya Ngai ĩrĩa arenda nĩgetha makinyanĩre. Koguo o twathiĩ kwandĩka marĩa tũkwenda Ngai atwĩkĩre, it is also even good and better to raise our standard ĩrĩa Ngai arenda nĩgetha twĩkĩre maũndũ marĩa tũrerirĩria. Koguo nĩ tũkũmũhe bahasha igĩrĩ. Bahasha ici nĩ ikũhoirwo kĩroko. Tũkũmũhe bahasha igĩrĩ, o mũndũ nĩ agũthiĩ na bahasha igĩrĩ, bahasha ya covenant renewal. Bahasha ĩmwe nĩyo tũkwandĩka maũndũ marĩa tũkwenda Ngai atwĩkĩre. Kandi ĩno ĩna maũndũ macio, kandi ĩno ĩna harĩa ũkwandĩka, na wandĩka ũrerwo to nginya wandĩke rĩtwa, name is optional. Namba yaku ya thimũ kwandĩka hau nĩ optional. Ũngĩenda mũtungatĩri akũhũrĩre thimũ no wandĩke namba ya thimũ ũngĩenda, no nĩ optional, nĩ wendi waku. Wona mwarĩkia kwandĩka ta family ũrĩa mũngĩenda, mwĩkĩre bahasha-inĩ ĩmwe, mũcoke mũmĩtume. Bahasha mũmĩtume mũgoka nayo Sunday. Sunday tũgetwo na district tũkĩaraga raini tũkĩhoyagĩrwo kĩ district tũgĩkĩraga gĩkabu-inĩ kĩa mahoya. Bahasha ĩno ĩngĩ nayo ĩgakorwo ĩrĩ ya mũhothi, nĩ ũgũthiĩ nayo mũhothi wa sari naguo ũgekĩra haha. Na nĩ tũkugaga gĩthũngũ kũrĩ andũ mebangĩte na sons thĩinĩ wa district, tondũ twabangĩte kũredeem our church harĩ ses alias Sunday nĩguo twabangire, na o district ĩkĩheo mbia ciayo kũrĩ mebangĩte thĩinĩ wa sons ũrĩa magoka. Ũrĩa mwĩbangĩte no wega, no bahasha ĩno ĩngĩ, bahasha ĩno ya mũhothi nĩyo mũgũthiĩ gwĩkĩra. Okorwo mwĩbanga ta son mwĩkĩre bahasha-inĩ yanyu ta son, mwĩkĩra bahasha-inĩ ĩno. Okorwo we ta family yaku nĩ wona kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, bahasha-inĩ ĩno nĩyo ũgekĩra kĩrĩa ũgekĩra nĩkĩo kĩa mũhothi. Ũrĩa mwĩbangĩte tũtikũbangũra ũrĩa mwĩbangĩte thĩinĩ wa sons,
oko mebangite guka mundu kibi yake mwarera-ini tutiracenjia mibango yanyu ya sons inyu mibangi ula mwibangite mugoka gua no ino bahasha ni ya muhothi ko ni wekira muhothi waku ni bahasha ino koguo ni bahasha igire uthie umake bahasha ya gwikira kandi ya mahoya nigetha ndukanekere bahasha ya muhothi waku thiini wa kendo kia mahoya kana ndugekire mahoya maku thiini wa kiondo kia muhothi koguo ni wega uthie we mwene useparate bahasha icio nigetha sadi tugicamania ni njui no twacemania na Ngai we ni ha itheno riaku riagwirire shout at God is ready to answer your prayers koguo ngoria athuri nitukuhoira bahasha ici athuri ni maguka haha mbere tumahe o mundu a make sure ni wa bahasha igire na ni wa kandi imwe ukeinuka na sadi kuri andu mathia gucitiga mucii ndamuthaitha ma sadi mutigacitiga mucii mugoka nacio ukaina cio sadi tondu ni cia sadi nigetha mathaa ni mathiu ndenda kurikia githomo ndenda athuri muke haha tware raini ona mahunjia itu na muthuri wa kanitha oke raini nigetha tumuhe bahasha igire na kandi imwe oyai bahasha igire na kandi imwe turamahe bahasha igire na kandi imwe bahasha igire na kandi imwe Tana liagi na kene ajui lile itamui yaete kidu kiega kigolo ikamutiga kinyako ima yaete kidu kiega kigolo aire sakayo koero meya ni kidu kiega kuri thafu na kuri thaĩ rĩrĩa kwĩnduma nĩ nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga ũmĩago ndingĩtigĩra imakania cia thĩ caitani onaga na ta mwaki nĩahete kĩndũ kĩega kĩgolo nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo ĩkwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ thaĩ rĩrĩa ndatũire niĩ hĩtĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra ya muoyo na kĩhero kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya mathĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgolo nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ betha niĩ nĩmenyete o ta Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega kĩgolo narĩa wĩnakĩo arĩ na mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgolo nakĩo nĩ kĩrĩa ĩire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ betha rĩrĩa kwĩ nduma niĩ nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga ũmĩago ndingĩtigĩra
imakania cia thĩ Saitani onaga na ta mwaki nĩaete kĩndũ kĩega gwĩ ciothe Inakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo Mwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nĩwete kĩndũ kĩega kĩgolo Nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcakayo Mwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho niĩ arĩa thingu matũraga niĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ ta marũgaine ĩni tondũ nĩ Jehova ũrathamaka na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo tondũ ithuĩ tiumbũraga tũrĩ ahotani ĩni tũtiumbũraga gũthira tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ moige tongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ ta marũgaime ĩni tondũ nĩ Jehova ũrathamaka ĩni Jesũ ariũkĩrire Toma ũkahutia irema ciakwa ĩni na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ĩni ũhoro wako na matone tena arĩa arwaru rĩu nĩ moige ahoru arĩa thĩni rĩu nĩ moige atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka ĩni tũtiumbũraga kũhotwo tondũ ithuĩ tũmbũraga tũrĩ ahotani ĩni tũtiumbũraga gũthira tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ ta marũgaime ĩni tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Hallelujah. Tumeenda vizuri sana, nigwakorwo na bahasha ingĩ bado ningĩ kũrĩa andũ matarĩ kuo mũthĩ no tukamahe rĩngĩ onao. Naomba sasa kuna zingine pia zimebaki kwa wana youth because nimaukorwo harĩa nja mũrutano na bahasha ni ya kuheo ya covenant renewal ni ya kuheo. Naomba tusimame sote, tusimame. Hiyo bahasha tumekupatia, uinue njoo. Hiyo bahasha tumekupatia. Msee una bahasha? Inua bahasha juu. Bahasha ciothe ũgũtwa kũhe bahasha ciothe na kadi. Naongea Kikuyu na ni kama hichi keki. Oya bahasha igũrũ ĩyo twakũhe. Wewe mũthende na bahasha? Reke itũhoe. Mũthamaki nĩwe twetĩkia. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrauga tũgwĩtĩkie. Na Ibrahimu arĩ ithe witũ wa wĩtĩkio. Na tũrũmagĩrĩra marĩa aneka na ugaga. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũyũ nĩ twoya bahasha ici igũrũ. Chakuwa Mwathani nĩ tũkwenda kwerũhia ciĩranĩro citũ nawe. Nĩ tũkwenda kũgĩa na mĩthingi mĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ harĩ gũgũtungatĩra Mwathani, harĩ mawĩra-inĩ maitũ, harĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩwe twathiĩ kwĩhoka rĩu, tũgĩthiĩ kwandĩka maũndũ marĩa tũkwandĩka twanyitana ta family,
Mara tukwenda utwikire mwathani no uhoro tu wa witikio. Thie ututeithie mwathani tukiumagara, ututeithie kwandika tukimenyaga uria wothe tungikwira gutiri undu orona umwe ungiremwo ni gutwikira. Na riu Jehova Ngai tukire mahoya maya maitu muthenya wa kiumia kigongona-ini giki na mamukirwo ni muthinjiri Ngai waku uria uri mahoyagira ni witikio Jehova Ngai ati no uri korwo uri wira-ini na mahoya maya maitu. Nicio basi citurehe tugacoka guka nacio twathie gwikira indo citu niguo tuka tukure kanitha witu hari mathire maria wenamo. We niwe Ngai uria muheani, thahabu na fedha ni ciaku. Jehova Ngai uratucirita thiini wa district na uria ugututeithia ta family tugicokanirira guka gucokeria ngatho muthenya wa kiumia. Tuhotha o moko-ini maku basi cire empty mathaa maya no kira turikira kio Jehova turikira thiini wacio mwathani no ukihaririirie gitiko akuhaririria mwathani tuguka Sunday ukahariria ona gwata ngoro citu moko-ini maku ni twehotha tugithie kumagara ira wa kirikaniro. Lakini giki twathie kwambiriria mihango itu yothe kuria twandikitwo mawira ona kuria Jehova Ngai tukoragwo twandikitwo na biacara-ini citu kungi twehotha o moko-ini maku ti Ngai ni guthie gutuhe o mundu rita riake na tutigaconoka tondu uri Ngai uria urathimaga andu aku na ukamatugiria utakurora mauthi mao. Ino ihoya itu ria witikio o thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu twakuhoya na twagwitikia. Bwana abariki sana. Mwathani amurathime inyuothe. Matangatho maria matekugwetetwo Busara district musemanie haria nja after ibada eno na Christian education ni murario ni your patron musemanie goko iguru kwa youth church immediately after service na ramuria na gitio ni ndagika nini tu amurekererie. Mwathani agocwo. Ni ngutongoragia njĩtagwo Njambi wa Mburu na Jesu Kristo ni ahonoketie ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ni ngumwendithĩria wiki njega, Ngai amũrathime na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ o mũndũ na twambatĩrie ikĩro tũkĩruta wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Ni ngũria tũrũgame tuine rwĩmbo tunaomba uwepo wako tuge kĩrathimo. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru iraikara na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Na mũgĩe na wiki njega. Praise and worship. Tuhei rwĩmbo.